tabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu watheruka o rucini gikonde kiri ha tukiri na atongoria mwanya mwanya twakorwo tukiarĩrĩria maũndũ matigarĩte marĩa mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria marĩa meyumĩrĩte na marĩa maronekana no magĩkorwo makĩyumĩria. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ amwe a atongoria a mbeũ njĩthĩ arĩa mokĩte hamwe na gũkorwo makiuga atĩ nĩmegũkorwo makĩarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ agĩkorwo agĩteithĩka, na nĩkĩo gĩtũmi mokĩte na kĩama kana na ngurubu yoĩkaine ta Okoa Kiambu. No nĩ wega makorwo magĩtũmenyithia marĩtwa mao nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi ngurubu ĩno kana atongoria aya nĩ marĩkũ makĩrĩ namo. Reke twambĩrĩrie haha hakĩrĩ mũthuri ũkĩrĩ hakuhĩ na niĩ na tũme tũgeithanie ndigwĩciria tũgĩtũngana rĩngĩ agatũngana mũndũ ũgwĩtwo Karo Mũngai na mũndũ ũgwĩtwo Hoswell. Reke tũmenyane nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ona kamera ĩrĩa ha marĩtwa njĩtagwo Kamau wa Ngigĩ kana Marcus nĩguo andũ manjũĩ mũno. Nyumĩte kaunti ya Kiambu nĩguo itũra rĩtagwo Gaciĩ Kĩhara ward. Okay, thank you mũno. Tũthiĩ harĩa hangĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ nani njĩtagwo Karo Wanjikũ nĩnjũĩ na nĩ ũmenyete gũkinyĩria ndagĩka ĩno nĩguo na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Dender Ward nĩguo thĩinĩ wa Kiambu County na no ngĩkaga civic education nĩguo no ngĩrutaga andũ maũndũ ma thirikari na ngoragwo ndĩ ambassador wa good governance. Tũthiĩ hau hangĩ. Mwĩrorokiri wa Gĩkũyũ TV kwa marĩtwa njĩtagwo James Mũngai na nyumĩte kaunti ĩno itũ thaka kaunti ya Kiambu County sub county ya Kiambaa harĩa itũra rĩa Rwaka na nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩkiuge mũthĩ nĩ kwaheha mũno nĩguo na gathubu ga ngũkũ karĩa tũheaga ndiĩ rũĩthiria gwĩciria no gagũgĩũka akĩrĩ nja nĩ karehetwo. Nĩ ndakena mũno ihinda rĩrĩ. Asante sana. Thank you very much. Nĩngũkũgeithia mwĩrori wa Gĩkũyũ TV o harĩa hothe ũrĩ na ngwĩre karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩtũkaga gũkũ nĩgetha tũgakorwo tũkĩaranĩria nawe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magũkoniĩ, maũndũ marĩa makoniĩ matũra maitũ, tũgakorwo tũkĩheana ũtheri na tũgĩcanũrana nĩgetha tũgaikara twĩ chonjo na tũkĩmenyaga. Marĩtwa njĩtagwo Hoswell Ng'ang'a wa Kĩnuthia kuma kũrĩa Kiambaa Ndenderwo Kiambu County na ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ gĩthomo na ngĩrĩ ona maũndũ-inĩ ma kĩũteti thĩinĩ wa matũra. Nĩguo kĩu nĩkĩo gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ tũkĩrĩ nakĩo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka tũkĩhũtĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ya Kiambu. Na ngĩambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ngigĩ, rĩu ũkĩrora gwa kahinda gaka Kiambu gũikarĩte twarora mũno makĩria twaririkana hena gavana ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩrĩ ho ũrĩa ũtagĩkoretwo akĩrĩ wĩra gwa kahinda gaka, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Nyoro nĩwe wĩkuo wĩra gwa kahinda gaka ũratwarithio na njĩra ĩhana atĩa? Gwa kahinda gaka Kiambu nĩ ĩhanĩte ta ĩgagaĩte kuma mahinda marĩa gavana witũ Waititũ akĩrikirie kũguthũkĩrwo na agĩtwarwo na mastaka na thitango cia corruption cia ungumania. Kiambu nĩ ahanire rĩu ta yagagaya tondũ nake rĩu deputy governor witũ nĩ kĩwatho hena maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na maũndũ marĩa atakĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Waititũ arĩ oro hau. Wena kũmaanisha gũtikoretwo na wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda gaka? Yes. Rĩu wĩra nĩ ũhanĩte ta ũrũgamĩte na rĩu wĩra warũgama-rĩ aikari othe a Kiambu nĩo makoragwo magĩcaba kuma mwana nginya mũndũ ũrĩa mũkũrũ tondũ services matiraheo ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũheo. Na nĩkĩo rĩu tũraigire tũke na Okoa Kiambu nĩgetha rĩrĩ kaunti ici ingĩ cigĩkũra-rĩ Kiambu ndĩgatigwo thutha to kwa thaa ici Kiambu nĩtakũrũgamĩte kaunti ici ingĩ cigathiaga na mbere. Na rĩu andũ aitũ aikari a Kiambu cũcũ aitũ aciari aitũ na ciana citũ macukuru mathibitarĩ maũndũ nĩtakũrũgamĩte marũgamĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Karo thengia ya maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Kamau agĩkorwo akiuga nĩ mũrokĩte haha gabere-inĩ mwakĩnjĩrĩte atĩ maũndũ nĩmagĩrĩte mũno makĩria kuma mũndũ ũgwĩtwo Nyoro akĩoya madaraka. Hihi maũndũ maya no mathiĩte na mbere? Maũndũ nĩ mathiĩte na mbere
Ondo tare umo kuria gwito Kiambu ciana ciothe cia ICD nigwa gutire mwana uranyua gacuru thaici ni maranyua curu itha inya nigwa amagacoka magacokera ringi riu tukona at least hena change nigwa undu uri ungi thibitari citu itirari na ndawa riu ni turonire nginya ndawa ni irakorirwo igicoka gukinya kuria mathibitari riu tukona hena ka improvement keho taru mbeca icio cio curu ri mu tutiramenya kuria mbeca icio curu cirathiaga riu thaici ciana cia county itu ni iranyua curu murwaru wothe urathi thibitari thaici ni arahota guthie na akahota guthondekwo nuona na riu ri mbeca icio cia thibitari cirariho mbere-ini no itirarutaga wira wa thibitari irarutaga wira uriku nikio ru tukite haha nigetha tuonie Kiambu county atiriri mbeo njithiri uria tukuagwo tiguo tuhana no tuhote ona ithui gutongoria muikari wa Kiambu tuokoe Kiambu itu tukorwo na ithui tukiganwo ta county iria ingi cirakorwo cikiganwo ni maendeleo na ithui tukorwo tukiganwo mundu ogwetwo Mugai yes oteti uria ukiri ku thini wa Kiambu kuratuika na oteti uri kuo niguo na mundu gwetwo governor kuhagurwo kuratuika na oteti niguo mundu mayo ramwera na njira hana atia ni kwamba ngutaririe ni ithu turagitwo okwa Kiambu niguo na ithu tukite riu kuhonokia county itu tondu kuigua uguo aya mauga ni kurari na ucuru urakoragwo wa program itu ni wa ciana ucuru ucio gwituika ni wa gabogo ndungithi na mbere he mundu wanjirie ati ucuru wa mwana no anyuo ni mundu munene okite thini wa gikaro giki niguo na niho ngwenda wanduta cigokanua gwatuikire ucuru ucio warehetwo ni gabogo na riu ndugutuika gwiteithia ciana citu ndugukorwo githinda-ini cia ciana citu urathie nda-ini ya mundu umwe na nurakiona ni nda ya wiria nene Kiambu county iria koretwo igifokera indo cia Kiambu county na ni nda ya muici ugwitwo Waititu ni ngucoka riu ngikwira ha neho tugiukite riu turoka twi andu metagwo kwa Kiambu na ni ngwenda gukwira tutirugamiririre ati mundu ati kanau ithui twi mbeu njithi otoguo wakorwo kiuga na ni tukoretwo tuthiite hau ngucokia ka history ha ni turokite guthomithia andu a guku tuka tukamathomithia uhoro wa public participation uhoro wa budget uguo makoretwo magirwo magikinyitanira na thirikari yao twacoka twamathomithia uguo turakiona thina andu ni makimenya uguo no thina ni gukorwo kwina muitu Kiambu na riu uria tungihota gwika andu mena ithomo icio na ni mamenyete riu thina riu no nginya riu tukirute muitu na muitu uyu ni muitu aramenyekana ni muitu agwitwo Waititu na no nginya athie nigetha Kiambu itu ikorwo ikihonoka riu hau hangi ni ngucoka ngwire maundu tha icio ni turaigua kwina thayo ni ngukwira speech ya mbere ni irakorirwo igikwo hindi ya Mashujaa Day na ni kurari na usubanes na speech ya mbere kuma regime ino 2017 yoiro iyo ni irari speech ya mbere na irakorirwo igikwo ni munini wa governor na niwe Ndagitari James Nyoro kwari na speech ya makiuga ni makorwo magiturutira wira na makiuga ni maiguite mesori ni uguo makoretwo na bara nyingi na marauga matikwenda bara ici ni gukwenda guthio na mbere no riu kiwatho he maundu makoretwo maratuma county itu ndigakorwo githi na mbere ati igoti rinene ni rierire muitu uyu ambe akorwo gikara kando nigetha Ndagitari akorwo no urakira ni nginya ciro gikorwo gituo no igoti rinini rigicoka rigiuka rikimuha moko rikimura ndangihota gukorwo ati akiheana mawira uguo kwagirwo gukorwo ukiruta ona ndangihota kuruta misi ringi marakoragwo makiya na Waititu riu gwakorwo ni kurari na challenge no ni turacokeria ngatho tondu na mundu uria wakoretwo akiambika kesi ucio ni onire ni arahitiria andu a Kiambu na ni arona tutirona maundu maria twagirire last week ni akorirwo ki withdraw kesi iyo riu kesi iyo ni eheririo no riu bado kiwatho he maundu maingi mohete na riu iria tungika njira no kuokoa nigetha ahote gukorwo akiruta wira na agera gacira ka mundu uria aragerete ni akuona Kiambu andu ni macanukite ni mathomithitio na ni magakorwo magicira uguo marenda oro tohoswe wira uria uriko gwa kahinda gaka kana murutire wa wira uria uriko gwa kahinda gaka ukiringithania na wira uria akoretwo ukirutwo ni governor Ferdinand Waititu uraoya na njira hana atia bwana mu reke njuge wa mbere ikaria Kiambu ni tukenete niguo
nigukorwo tukitongorio ni munini wa governor Ndagitari Nyoro uria kwa ihinda riri ni undu wa itumi cia igoti na watho wa igoti niwe wikarire giti kia governor no agakorwo agikarire on acting capacity. Na governor tondu ni ageretie gucokaniriria assembly ni ageretie na gucokaniriria executive iria yathuritwo ni Waititu na kamera ni ihinda ria kunina uteti muingi thiini wa Kiambu nigetha marute wira ni ageretie muno gucokaniriria andu acio na nigetha makorwo magitindika muingi wa Kiambu guthie na mbere. No mu ni hari na kaundu gatarathie wega tondu andu aingi aria me thirikari-ini ya Kiambu mahetwo wira ni Waititu, aria maretwo executive mahetwo wira ni Waititu na magikorwo makirutithania wira na Waititu. Na riria Waititu erirwo ehere ni igoti ndetikirire kwehera na ngoro theru eherire no akiuga riu uria rikaga ni gukorwo agifrustrate deputy governor thiini wa wira wake. Koguo ni akoretwo agiatha aria andikite wira akamera ihinda riri gukinyana ni gucoka wabici na inyuĩ mwatuĩka agwathikira na gwathwo ni governor uria na mukaigua uria raiga uria Nyoro goka kumuthengia ofici. Koguo ni gukoretwo na intimidation nyingi muno ikoretwo igitwarithio na mbere ni Waititu. Ni gukoretwo na andu aria me allied kana aria aratawe a Waititu magika kindu gitagwo insubordination kana kurega gwathikira Ndagitari Nyoro tondu kiwatho ari omuhe moko ati ndangihota gubuta andu acio na ndangihota kwandika andu angi. Na rikio riu turona hau hatirathi uria hagiriire na hau no tutigitie nigetha tumukanie tuthondeke Kiambu gitu nikio turaiga okwa Kiambu nigetha tuke riu tweherie Waititu biu thiini wa mbica athia kahurane na macira make na kuu ithu horo wa macira kuu ni magoti tukumutigira no Kiambu atigire Kiambu andu a Kiambu aria matari na macira angikorwo ni Ndagitari Nyoro aikaririo giti riu ari governor kamilifu nigetha ahote gwika maundu maria mothe governor angihota gukorwo agika nigetha tutwarithie Kiambu gitu na mbere. Koguo nikio turera muikari wothe wa Kiambu ni turoka matura-ini o haria ari ogo mwenda kuga group ino kana movement ino egukora igithie thiini wa matura matiganite thiini wa county ya Kiambu. Bona mo uhoro uria wi haha ni atiriri andu othe thiini wa Kiambu ri ni metikiranĩtie ati Waititu ni agirirwo ni kwehera tondu ari na macira tondu ni arakwirwo kuiya. Ucio ni mwario uria uri thiini wa muingi uria wi Kiambu. Riu niguo ndenda gukurehe ngwire atiriri mo muingi wa Kiambu ni uraiga Waititu ehere no he andu metagwo county assembly thiini wa county assembly kuri andu maraiga Waititu ndagirirwo kwehera. Riu ithui twi muingi turenda kwira aria me county assembly atiriri tondu ni ithui tumathurite ri nigetha mawakilishe mawoni maitu turenda turehe motion witu turehe petition itu hamwe na irore cia andu othe a Kiambu cia kuga ati ithu othe turi andu a Kiambu ni twitikiranĩtie na kauli imwe ati Waititu athenge muno gweto Hoswell wenda kuga murugamo muri naguo gwa kahinda gaka noguo murugamo uri na muingi wa county ya Kiambu. Murugamo ucio mo niguo wina muingi wa Kiambu na ni tuguthie na mbere na ku demonstrate kwi bururi wothe ati muingi wa Kiambu urenda uguo ni tondu ni tukumatwarira form iria megukorwo makiandika maritwa mao na namba cia kibande na magicaina kuga ati ithuothe andu a Kiambu ni tugite Waititu must go. Na thabita gwithie break no nyenda kumenya kuri inywe hihi movement ino no mirugameire tondu no ukorwo ringi ikirugamirwo ni mwana siasa umwe niguo ukorwo mukihura mwana umwe kana uri ungi hihi murugamo wanyu kana haria murugamire ni hariko? Niyo nyende gucokeria kiuria kiu murugamo uri urugamirwo ni okwa Kiambu tuhetwo support ni aikari othe a Kiambu handu Kiambu ward ciothe 60 kogo ti munini wa governor haha ngwambiri wega ndakwira ati idea no ya okwa Kiambu no njoke go introduce wega ati face ino urona na mundu ungi atari haha na ni ngumugweta ritwa ni mundu etagwo Raymond Kuria Mwaura ati andu acio ni o riu makoretwo me champion behind ya okwa Kiambu na jamba ici wona haha na ikari othe a Kiambu sub county ciothe 12 ward ciothe 60 acio nio me thutha witu magitwira ukai mwe irore citu muge mundu uyu tutiramwenda
riu koguo ni movement ya andu a Kiambu no o handu ni hakorwo na andu mamatongoretie riu aya nio atongoria aya me haha no cio atana na mundu ucio atanahota gukinya umuthi ni undu wa mihango ino ya kuhangira maundu maya etagwo Mheshimiwa Raymond Kuria ni muikari wa Kiamba na ni etagia giti kia MP kuria Kiamba gwiciria niguo mukorwo mugiuka na movement no ya Okoa Kiambu mukoretwo mugiuka nayo ni undu wa mathina maria makoretwo thiini wa county ya Kiambu na mukite niguo mukorwo mukiguna mutigire ati muingi wa Kiambu no akogecokeria hara wari hau gabere kana atia niguo ni ngwamba kuga tiriri mu hindi yo tukoretwo tugiuka haha ri he maundu tukoretwo tugibundithia muthikiriria wa Gikuyu na ni maundu maria tuthiaga gubundithia kuria ground na maundu maria tukoragwo tugibundithia andu kuria ground ri wa mbere ni uhoro wa thirikari ya matura niki giatumire thirikari ya matura igukire hakuhi haria uri nigetha one ikurehere functions wa mbere icoke ikurehere services na kindu gitagwo power nigetha we muikari wa angikorwo ni Kiambu angikorwo ni Kirinyaga angikorwo ni ku ati ni urahota gu control thirikari iria tondu thirikari iria we resident kana we citizen ti atongoria riu thirikari ya matura yarehirwo ya atongoria no aria mena hinya wothe wayo ri neikari the voters nio mena hinya wothe na ni turerwo thiini wa katiba itu article 1 that all sovereign power belongs to the people of Kenya riu ithuĩ ni tumenyete ati all sovereign power belongs to us tukaiga atiriri angikorwo twi na hinya uyu wothe ri na katiba ino ni iratuhe uhoro ucio ri why don't we exercise our right tondu mukwaria ma ona inyu ni ndironaga ona mohoro magithomwo haha maundu maria ona marathomagwo nginya mohoro-ini mara ringi andu acio ni mathire na kuria ni marumanire nginya mbere ya munene yani ukonaga maundu mau ni maurathoni muno handu haria twagwo ni gukorwo tukilaunch project nginya indo ta cia agri business tukilaunch mawira ma youth urona andu ni kurumana mararumana na ni county ati mo yumite e producete president eri gutire county thiini wa Kenya e producete president eri tiga county ya Kiambu togwo ni gukorwo tuhana kindu githaka muno no instead turaruta giko gitu tuonanagie undu ucio ungi ni ithui a mbere turonekana uria tuyite mbeca mundu ingi gukorwo ati ni ndirakwandika wira ucoke unjiage no muhaka wiinuke reke tombe tuthie bureki gwa kahinda kanini na ungikorwo na kiuria ni wega ukorwo gituma kiuria gaku kugerera kifungo 7-2-1-8 kifungo 3-1-1 na thiini wa studio citu kira mundu gwitwo Kamau wa Ngigi tukina mundu gwitwo Karo wa Njiko tukina James Mungai ondo mwana mundu gwitwo Hozo ri kinuthia ni tukina rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa tharuka tukiamba gwithie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria kere niguo nyambe ngikihe atongoria tukinao kahinda ga kwamba gukinywa mai tugicokereria tugukorwo tugithie na mbere tabarira ino ya Gikuyu gwa tharuka ndukae guthie kuraya.